Nĩ hĩndĩ ya gũthũrima nyũmba cia thirikari iria irakwo taũni-inĩ ya Thika. Waki wa nyũmba ici warugũririo nĩ President William Ruto mwaka mũhĩtũku nĩguo kũhotithia Akenya arĩa matarĩ nyũmba kũgĩa na ũikaro. Nĩ mwaririkana tũkĩambĩrĩria mũrandi ũyũ na President witũ tokire haha na tũgĩtheca gĩciko kĩa mbere mũthenya ũcio twokire. Injinia ũrĩa ũrũgamĩrĩire waki ũyũ nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ akauga atĩ tabarĩra ĩno nĩ ihete Akenya arĩa mathomeire kothi cia moko mĩeke ya mawĩra. Anake arĩa twandĩkĩte gũkũ site nĩ anake na atumia, nĩ tũramarĩha na tũramahe mũcara mwega wa gĩkĩro kĩega gĩa kũmateithia na mahote kwĩyũkĩrĩria kuma thĩna-inĩ ũrĩa wĩkuo. Oho mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a orĩtie arĩa marahũrana na waki wa nyũmba icio matige kũmenereria tabarĩra ĩno, akiuga President William Ruto nĩ kĩĩranĩro kĩa hĩndĩ ya kambĩini arakinyanĩria. Nĩ mũrorete manifesto ya arĩa marĩ ang'ethanĩria aitũ, onao nĩ marĩ na mũrandi wa affordable housing. Nĩ kũrĩ ithuĩ twoire gĩtĩ nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangiuga tondũ manifesto yao onao nĩ mekĩrĩte mũbango wa affordable housing, so gũtirĩ ũndũ mangĩbinga. Alice eranĩire atĩ aikari a Thika nĩo magakorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwĩgwatĩra nyũmba ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.